gwa Kameme TV na ndigikeno giakwa kinene muno gutungana nawe ari mathaa maria tukinyihagia hwae na nigetha tugikorwo tugigibanga gikoragwo ari kiumia kigima gia gukirikana na twagicamania tugagikena ni tondu miturire itu ni tukorwo tukimirora na njira ndiku muno tukirore maundu maria tugukorwo tugithondeka na aingi muno magakorwo magitwandikiire gwitwira ati tabarira ya kwibanga ni mabangite uu wega na nginya muthi no tugukorwo tugigibanga gakioka ati kiumia ku ni kiarikirira wega na ni njui ati tabarira itu ni gututeithia ona gukiamukira kiumia kingi na gukihota gukihura na muturire ta uria tukiagirirwo ni ria kwajita muthoni wake pas haria hothe uri bururi-ini wa Kenya ona aria mugitwiragia mwithi ciana njaga ikunyitoge nigetha tukorwo tugibanga na ngagikwira ati ningenaga muno na ni itemi riaku kuria mwena wa Facebook page twikuo Kameme TV Kenya 21182 na njira ciothe nginya cia thimu ni njui tukorwo tugikiaraniria karibu sana nigetha tugikorwo tugithie hamwe twina Bishop Harrison Ng'ang'a umuthi na ndina Reverend Monica Munga karibuni sana thiini wa studio. Asante sana. Na twagimuona tukenaga muno na ni njiguite andu aingi muno magikienda tabarira itu ya kwibanga tondu ni matarikaga wega na wa mungu horo waku ndukiri mwega. Ni ndi mwega muno. Mwathani ni amenyereire. Yes. Na no ndirakihunjia kuria Kitengera Church of Restoration na tugikiaragiria nginya family uhoro wa kwigua mahinda maya mamarigiririo na tukimeraga gutiri uriru utari wonwo uguo ni tuthiete wega na no ndagikena ningi ni undu wa muthenya wa muthi gukorwo ndi guku nigetha ningi tukiaranirie na mwiroreri maundu meri matatu maria mangituma muturire uthie na mbere na kwaraniria ni kwendana ni kwendana niguo na ni ngikenetie muno ni Ngai ndina ngeithi cianyu kuma kwe Mr. Munga ye baba itu na ni akenete ona kejithie thie ina ni ngeikare ngimwirorere riu ni maitho maitu haria na mwanake ukwendete muno witagwo Karembo Karembo ni mwanake wirerete mwirerere ungiarutaga wira wa guthondeka atumia haya makeup na nikio ndakuona ndona atiriri riu ri nithie ndirake wa munga twikire kairetu ni Karembo. Yes Karembo ni ndimugeithie na kanja ni gakwendete ni kendete Bishop muno tina no mwakire muno Bishop agite andu aingi muno waguithirie kiugo kiega muno ona ni ndaiguire wega kuria mathiko-ini ma Kamaru kiuga akigirira hatiri ama ya gwithima hau mundu ethime aroreka ne kundu athiaga and it is very true na it was timely yes na ni mugambo Bishop ni mugambo na kuona Bishop akihota kwariria ni authority na nitukiaga muno Bishop yes na Bishop karibu sana. Asante. Andu akiri nyaga ni mekunjirite ni marathithitwo muno ni turakenire muno na ni gugitia muthe Kamaru na gugikinya kuu nigetha tukimuhurukie na muno hau wa mungara gweta andu maranjoria mimi ninaenda akimwira ni muratago na mawe huendi no ya pamoja kuishorania kana eguthia niguo riu Bishop karibu sana na ni njio no muthi thiini wa tabarira ya kwibanga tuko tugikiwira andu uria megugikara nigetha makimenya kana ni marathie handu tirathi waikarite ugo karibu sana Bishop kwibanga ni undu wi bata muno thiini wa muturire yes tondu riu mundu akinya kuaga ari wiki andu aria marakumagiriria matithiaga nawe mundu uraguthekagia akwira ndukamake uguo ikarite ni wega ndangiuka mukome nake hau riu Ngai ni akindeithirie ngikiaria ciugo icio ndaririe na ingiona nafasi no ndicicokere ti ati ni ciugo ati ingiconoka ngicokera na icio ni ciugo mundu angikwira tondu ni Bible na ti mundu riu ndakigeithia andu othe aria mokite gututhikiriria mothe na nyuma kuria karia Kirinyaga na twathoma na andu aingi muno kuu na ningi no nyuma guku kanitha-ini gwitu CFF Nairobi na ni ndiraikena muno ni tondu andu aingi ni mateithikite muno ni tabarira ino na micii ni irugamite makiria andu kunjira ni mahotete guthima marakara andu mecirige marakara ndungithima no uthimeirwo ni Ngai okia kwira we ndaguthimira marakarai no riu ni mamenye githe no uthime githe no magweithie ni wega muno ndamunyita ogeni
Thank you. Na ni ndakeithia andu akuria CFF Central na CFF yo the handu ya Kiruma o hamwe na andu akuria Restoration ni gugitikiria tungatiri magiuke nigetha tugikorwo na mahinda ma mega na ni macokagia ndumiriri nyingi muno onao magitwira uria tugithiaga wega na no wegandikire mwirori ati tukwatwo na tabarira njega muno cia kwibanga na ona umuthi no tugukirika ho ndia turiganite na inyue Bishop na wamuga twaragi horo wa haro cia micii na ni tondu ni twageire mahinda manene muno tukirora maundu maria matumaga andu magie marue na mamwe ma maundu maria manene muno turekora tukiaria horo wa moni horo wa kwaraniria tukiona ati andu mangikorwo ni marahota kwaraniria wega na mahote kwaraniria na njira ria yagiriire ri bara imwe no cithie na undu uri ungi naguo tukurora muthenya wa umuthi ni uhoro wa kuhingukanira ngoro ndumiririria nyingi ciimania na tabarire o twari nayo ni tondu umuthi ni gwenda kuhe mwiroreri mweke nigetha onake akorwo akiuria ciuria tondu maita maingi riria twina inyu tutihota gucokia ciuria nyinyu tugithiaga tukiaritie twaritie umuthi ni gwenda mwiroreri agie na kamweke ka kiuria kirio giothe kuria thini wa matena maitu ma na hau muico-ini tuko tukiheana nigetha tucokie ciuria no muthenya wa muthi tukwenda gukorwo tukirora atiriri kuhithanira ona njuragano iria wiguite ona riu iria irathi na mbere na kumemerekio nyumba-ini citu cia mohoro ugakora he mundu wehithaire mundu nigetha giko kina gikorwo ni kiahanika nigetha mundu munakorwo ni oragwo kana gwathi uria gwathi ri he mundu wa humbikiire uri ungi kiihu na tuko wa muga tukiaria wanahuti horo wa kwaraniria no muthi tukorwo kwaraniria na njira ndiku muno turori atiri kiki tureta kwaraniria giguteithiririo niki tondu ta tutowaini Igukanya jio kuhe horo nigetha tutwike ati ni turagia no horo wa kwaraniria mukinyaniru ri maundu maria mundu ari na mu kana maundu maria mundu gukorwo ari thiine wa mo nigetha tuhote kuhingukanira na gutheranira ngoro ni wega muno muthani tondu wa horo ucio mugikuni yite ngoro ni kamutitu na kamutitu kau ni kuonania gakoragwo na maundu maingi na matiganite na he ugwati muno wa kamutitu kau ikara kario kahingiririe tondu kahingiririo gatuthuka riria gagatuthuka ni gageka ngero ingi ta icio riu uraigua muthenya wa umuthi na kiria gitumaga andu maremwo ringi na ringi ni horo ucio wa gukorwo makihingukanira tondu andu maikarite makiroranaga makarorana kamba kurora mundu ni wa muthemba uriku ekaga atia ni atia aragia hau gatagati-ini murire ikariro-ini ri tondu riu urahikirio ni kevas ri uraikara ngoguo muramba mureciria muongerere family na mutire muramenya ona ki uracenjia attitude yaku iracenjia he maundu ringi kevas agira kwirire arakiamba kwamba gutiga wambe umukane riu ningi wona mwagia mwana undu ucio wa kuponspold maundu gutiria maundu tondu ni hoko ndungi gutiria okay wona gutiria tondu ni hoko ndungi muthuri wakwa ni oke murakaru ndikumwira kaundu karia ndenda kumwira watinda wiharirie no kebanga kumumburira no niguo kanio kana kimudi kingi uguo ari ndikumwira ngamwira rucio undu ucio wa gutiriria niguo uciaraga maundu macio kamutitu kau gathi gakiaramaga na gathi gagiciaranaga no korera inde ria rigiuka rikinye riu kiundu kiu ni kiimbire na kiarehe thina konie no njurio hindi no andu mena gikeno na marataukana nirio ari rita riega ria kuhingukanira ukahingukira mundu kamwira ndagereire ni ndagereire for example ti wega muno muthuri gukoragwo ni kihi kinene mucie giukite kiugite mami na riria riothe mwabangaga uiki gitiokire waimirwo ni muthuri wari ukurigana ukurigana muthia bari gwatiriri giki gieta na mamiri no njui ni kairitu ri no ni njui ni kairitu kuringana uria ndi na no thiku ici kwagira maundu maingi muno ni aretura agekora ni acokia na riu tondu ndamwirire ri akamba kamwe ati no my sister ni gwajitaga mona kaundu kau ni mundu ucio tondu ni agia na gakuru kanini ni akwambiriria gugwetha na ni uru muno kuigua undu to the third party riu uitwikage ati riu urerwo ni mundu wa gatatu inyu eri mutikinyirirwo ni gukinyaniria kana kihi uria kiarora muthuri ucio egia na nganja o hindi o yo
na mbireria gwicurania giki ni gikingutha gikagioke gitindo cia nyina giki no hau andu mangia kwimenyerera no hau ni mambiriria kugia na ka grudge ka muthemba agicoka cemanie na mundu toria twanaria horo wa rata amwire wenda kuire nduri meciria nakionire kihi nikirokire na undu ndwaimete ona hanini kana na karugano kanini hindira ndari munini ndacemanirie na mutino wa muthemba hatire na gacira karere kania na hau karathie kweretha ati he undu wa hapenete thiini wa muturire kihiko kiu nikiagia mai niguo kana courtship yo ni yagia mai relationship yo ni yagia mai ni ambiriria kugia na wigu utari mwega niguo na andu acio ni mambiriria kugia na gwikuanira na gwikuanira o toria ona muthenya wa umuthi ringi na ringi ni ukoragira mundu ndaramenya nginya wira uria muthuri araruta no ni onaga mbeca cigioka ikaigirirwa karutwo manoti kaigirirwa maingi muno kona kai muthuri wakwa ni mutanai ona ndatindaga akihitha mbia ni uri nyingi okaga citira metha-ini ciothe manya wira uria arutaga akigagirira ma ATM hau na ndaramaka na mutumia ndari na amuria kari wira uriku uraruta atiriri mundurume ni guthukuma agacoka aigue na hau gwekika kaundu niguo kihiko kiu nikiagia mai niguo na ni kwambiriria kuvaca riu undu uria wi bata muno o tene mwikuigaga tene marigiti mboga itanaoa o tene kiria giguciarwo tuongithagie gigiciare na muturire ndungiaga guthie na mbere ndaiguire bishop kuria mathiko-ini ngagwiciara horo wa mathiko ndikeuriganirwo mu ni urari na mwaki muingi muno ucio waiga ati mundu akarugamagwo thutha ni andu ta atatu thutha-ini uguo makarara-ini thutha waku mutumia ni okakoragwo tari jaji onake ni uriku Jesu augire atiriri nginya maundu maria mwana hehanirira nyumba thiini mwehithite makario maniriire koguo riu waumira uria mwahehanagira tukamuona na manirirwo niguo kwandikitwo tukiaria ndeto ino ya gutheranira mbio gwiciria ikurewa andu mekuhingukanira ngoro atia nigetha matheranire na mahote kwaranithia wega riu uria tungiuga ni atiriri mbere nigetha andu matheranire ngoro mundu ni agirirwo ni kumenya ati akihika ari mugima ahikanirie ari mundu mugima na andu agima ni kwaraniria ni uhoro wi ugwati muno mundu umwe riria atua ni ahitirio akauga reke ndikamuonie akahitha toguo tukwiragwo ni pastor kana ogiaga kila biu na akeherio undu ucio na agatua nduriho to ni mundu mugima undu uyu no ugacoka ringi koguo kiria gitumaga andu aingi micii yao ekinya handu maremwo ni gutheranira ngoro ni tondu ni aigire maundu maingi muno fairo iria aigite ni nyingi muno ona mundu ucio mungitua kwaria no mwaririe utuku mugima uhoro ucio na ndungihota gucufwo ni andu ona mangioka kwaririria tondu ni uhoro wigitwo kihinda kinene muno ukahithwo mundu agatua gutire na thina na ni mahitia muno ungiona mutumia urahitiria kauga die na problem kaundu kau die mundu ucio kuri muthenya umwe agaturika aturehere problem nene muno kana mundu rume ahitirio handu ha guikara thia sofu agathie na hau tauni agoka utuku akanegena agakoma mundu ucio kuri hindi imwe agakinya akauga enough is enough ciigana na riu nirio wigua makigera na ngero magikana uru no andu ni magirirwo mbere mamenye mucie mwori kurikia guka andu eri o mundu kuri aumaga no uri ungi kuri aumaga no nginya mukore metha-ini hari maundu murendwo mwariririe na mucie utekwaririo ti mucie ni wendagwo kubangirwo nginya ihinda ria kwaria ni ririku mukeranaga riu o muthenya ni turiaragia kana riu ikirita rimwe tondu mwaga kwaria hari maundu mutangicubirwo ni andu no inyui enyewe mungicubira na ndeto cia mucie citicubagwo ni mahoya cicubagwo ni kwaria koguo na andu aria mari a kanitha ta ithui ndungihota ati muthuri okiarie uguru kana mutumia acokie uguru uthie mahoya-ini Ngai ni ndahoya uguo acokia ni we tiga kwamba kuhoya hari mauria mahoyagirwo na hari maria makwira mundu ndonaria wega na mundu endaga kwirwo maita maingi andu aingi ni undu uria tariu ungikorwo warerirwo ni mami wa kunegenagia muno ri wahikania mundu ndanyitaga mutumia wake uria rauga tondu wagire kindu gitagwo riri defense mechanism ri ni indo ciguku thiini waku cia kugiria uigue atumia
Kuo na mutumia angiaria no guka ciuka no inegene. cikahinga rikia kwaria na rigi ni gukwira kwiraga ni hari handu hiteirie weka arikie cirĩtie nawe ũkũmwĩra rĩu handũ hau kĩrĩa gĩtũmire ngũhĩtĩrie ũkamwĩra rĩu nĩ warĩkia inegene nĩ warĩkia gũthoma rĩu nĩwona mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ arĩa gũkua ngoro ekuga na niĩ ndigakwĩra rĩngĩ niĩ na rĩu maũndũ macio ma kwĩhĩta ma principle macio nĩmo ngũria andũ mĩciĩ-inĩ matige kuga ukaigwa mutumia akinya handu akauga ni niĩ ndamuria uhoro wa gwitũ muciĩ akira auga nawe ndikamuria mundu endaga akira ri ugoka na kiuria okiria na njira ingi ugoka ugacenjia style nginya ukamenya haria endaga kuririo ona ugacenjia muthenya wakorwo ritie hwaini ukoria muthenya wakorwo ritie muthenya ukoria utuku no kuga ati na niĩ ni ukomenya ndi mugima ndigakuria ringi oguo riu dismiss weyo niyo etumaga muthenya uria ukona fiu riu ni uturirwo fiu tondu ndu fuja muhitwa waku hau niho wona mundu akigwatia nyumba agicina uri ungi na mai ukona mundu rume ni atama mutumia tondu ni marigire guikara thi marie kana magici mundu eciragia atiriri mutumia wakwa no we wendaga tuikare thi ni othe mutumia wothe muhiku no ngithoma Bible andu othe ni baikaraga thi niwe urenda gutuga gutikaragwo thi ikara thi na kuri mundu ugaga ukaigwe nie njikare na mundu mukathi mundu ucio ni ngwenda kumwariria agikorwo wahikirie mundu muka ni mundu muka mungwikara nake thi no tige kwaria uru unyihe muikare thi uthondeke nyumba kwe atumia metigirite athuri ao muno wa muka wakora ni etigagira kana guoya wa riri riu hit kaundu gaka kamenyekana ri guoyo atia kana hiyo ukorwo ni kaundu wekire ugetigagira atiri ingira muthuri kaundu gaka karemena kana guthuke guoyo ucio naguo tondu ningi atumia manjira ati athuri matiragwa maundu mothe muno no riu ugakiona atiri ni ukumwira aige ukaigwa acia nawe kaundu kau personal una wagathimo go karigwa atiri kweli muthuri wake angimenya kaundu kau ri angikate guoyo uyu atumia mekurwa naguo na njire kana uko ni witigagira mutumia kwanja ni akwamba aingi makoragwo na guoya kuma kihumo tondu wa kuria ringi mundu aciaritwo ithe ndaiguaga ndaririkaga baba wao ndaririkaga na nyina wao ni ameraga arume matirikaga ta thoguo wanyu ndari kindu angigua ono gitindoro au na nikio tetagwa atumia ni gutumeria mao attitude riu agakura na kiundu kia atiriri arume matiikaga atia matirikaga riu na nie njoya atiriri muthuri wa mundu ri ni murata wa mundu Niguaga muthuri wetagwo Suleimani wari na mutumia amwendete muno nginya amwirage na riko we mwari wa maituma ngumumunye na guku bara eni uria maigiranirwo na mahota gukorwo mena freedom muthuri na mutumia magiru ni gukorwo na freedom iyo ati na muthuri ni mutumia ni arera muthuri wake na riko we muru wa maitu guhembanirie na guku bara tondu andu matingitua tari kindu ni uria matonyanitwo athuri ucio iyo ni ndugu iria muthuri na mutumia magirirwo na nikio thiini wa kiambiriria 2025 yugaga ati riria Adam na Eve merirwo mathie magaikaranie ati ni marutire nguo na mationanĩire thoni gutire wonairie ũrĩa ũngĩ thoni ũguo nĩ kuonania nĩ meyaukanĩire o mũndũ akĩana weakness yake Adamu akĩra ũndũ gwĩtwo Hawa niona ti thĩna atĩ kũrega ndaregire gũgũtwara outing ũndũ ũrona nyoka arokire gũgũtwara outing ya gũthiĩ gũthũkia maũndũ nĩ time ndakũheaga nĩwona niĩ na niĩ ona wona tũgĩthiĩ na nyoka gũtirĩ ũndũ tũkoretwo nake nĩwona makĩ ndirageria gwetha ũrĩa macokanire marerwo nĩ maruta nguo matekũiguanĩra thoni niĩ ndathiaga kuona mũgũnda na ngĩona itunda nĩ nyoka niona ndiarĩ na ũru na ndikũpĩtirĩte kĩndũ makĩambĩrĩria kwaranĩria wa mũthemba ũcio muthuri na mutumia nĩ ekwendwo amenye kĩndũ kĩmwe andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko no nginya magĩe karĩko na karĩko gaka ni ũkwamba weherie meciria ma baba wanyu na mamu wanyu gĩtiribũ kĩa mami rĩ
kwera gwa arume matiragwo ni aka kigo kiu bishop aroiga ati arume matiragwo ni aka ni gwito tutiragwo ni aka na makiria muno athuri aitu na haho gwo mwena wa Murang'a ithu tutiragwo ni aka ithui wona riu akorera ati mutumia ndari hindi akoiga undu no uri arirwo we na mahinda macio na mahinda momuthi tutinge mahanania tondu muthenya wa muthi andu ni mathomete na magatauka maundu makamenya uhoro ucio wa kwaraniria ri ni wakaga no ngiaga ni umomoraga koguo ri mutumia ndagirire ni gwitigira ekuraihu ni wagirirwo riri he mwiko waigaga atiriri utanaringa ndiari aba wikie kamuti wone hari orikiruikite atia ukinyite taikia ndia kamuti na atiriri wira muthuri waku atiriri he maundu mahitukire kana makoretwo kuo muturire-ini na no wende mwaranirie wambe uthime itondu ngiukira rimwe ukire mwirite atiriri tuikare thi umuthi ndirenda twarie kana thi hatwira itwarie ndirenda turikanire umuthi tututete kwaraniria na ni turerirwo ni bishop na munga twaranirie ikara no nginya wikie ndia kamuti ora kana mundu no erike na ko ndangirika ri ni atia ungika nigetha mundu atuike wa kwirika tondu muthuri na mutumia ri he kiria kiwinaga mundu uri ungi he kiria kiwinaga mundu uri ungi na mundu cio no aguthikiririe ona atekwenda muguthikiririe na mundu niwe wi mundu wake mundu niwe wi ndawa ya mwendwa wake he ikinya riri ungimukinya na aguthikiririe ona atheke indi mwenderego ni muthuri wakwa atiriri nie ni njui ungienda nyiti undu wega ni njui uri ungika koguo o mundu ni amenyaga mwendwa wake uri angika na amuiguithie undu no undu ucio anyite rekei tutige gukuana iundu ituriaga naku tondu ona ni kwikiri andu makurite magereire uhoro-ini wa ukuregwo makoni arege kuria maciaritwo makoretwo magisava a lot of rejection mundu na niona muratawe magieria nake amwire nie ndimenya kira giatumaga ndegeke gwitu kana ameneke gwitu ni aria maitu kana ni mami na baba nigetha mundu uyu amuhe pole kana amuhe kiugo gia kumumiriria riu atura na kiugo giki arume matiaragirio ri we wi mutumia ri na twetagwo atumia ni gutumiria maundu ri nduikua namo niguo guoya bishop toguo turakigweta ri ni kimwe kia hikia maundu macio magitumaga mundu aigue nguga atia na wamunga ni aratuteithia kaiga atiriri tondu mundu ni waku na ni umwe ihinda inene ri muhingukire ngoro no ndirarora mutumia wikorete undu-ini ta tukiuge mutumia ni ekorete ni araihwo ni mundu ungi na hau na he atumia wanera muthuri waku atiriri he ngania ni anyenda muthuri ucio kuma hau trust gathira no igwa ni kuga iga guoya uyu wa gukorwo andu mage kuigukania ni guoya ndahingukana mundu uyu wakwa ri akuria atia guoya tukunina naki riu undu wa mbere ni ati o ri ukugite hau mbere ta mundu mugima ni hari maundu ma kuria muthuri na hari maundu tagirirwo ni kumuria kwa mfano ucio watumira mutumia wothe angiona hari mundu uramwenda ndeto icio ni gukirakiraga nacio angiri mundu ndangirendwo no ngira muthuri wiru uria egukiria nduri wawona ona no orage mundu ucio kogo tuteta tuguo ni atumia meranaga ta riu kera wa munga no cio mundu tuma nake uria arandora ti wega riu mukarie cebe uguo cigathira no ngira muthuri kuminaga mundume oyaga atiriri ndirendwo joy action ndirenda njiki undu na kuma hau hakiri ciake cikambiriria guthi ni ategwika na ategwika na nikio mundurume ndendaga kwirwo ati hena competition kana hari mundu uracindana undu uria nguga ni atiriri haya mutumia angicogothwo muthunda guo ni kwera muthuri direct uguo tondu ona andu matigo kiuragana andu ni mekuragana andu ni mekuragana tondu uguo niguo tumaga andu moragane na thiri aturiri andu matimaka wi mutumia wene ka andu mutumia wene ona no wonaga ringi andu makingira matatu kona atumia maraguthwo na thutha na ni atumia ene tundu tumwe ni reasonable no tue turi ni tondu ndi mutumia na ndi mwega no hari undu serious mundu agikwira ni ndirenda na ni ndirenda ume gwaku riu icio ndeto no kiigwe niguo no ici ingi cia ithako riri kuo thiku iciri ti serious muno na citiagirwo ni gutwarwo metha-ini ya mucii tondu ona mundurume twiritwo ni Biblia ungirora mutumia umwiriria na maitho no arikia kwagana nake iyo ngikira mutumia waku muthenya nie kai ni ndarora wa mungai nie kai
ni ndagarora mutumia wa cheva riu urenjera unjere micio ngithi atia koguo riu ni mutumia mundurume arore none maitho makone mekwenda ndawa na hoe kana era mundurume mwenzake riu niiri kai mukindirikana maitho ni marahingica no riu kuri mutumia woyaga tundu tuothe tunini akera muthuri wake akaguruka tariu athie kwao akarorwo uru kaundu kau mutumia mugima no etirie na mathainu ni andora uru yani nyacira ni amurora uru nyina muthuri no kau ngioka wire muthuri waku na ni kaiyo matha ni andora uru we ni wakia mwaki hari tundu mutumia o magiriria ukarora uru no kamenya ndarora uru no kamenya ngai undeithie ucio mutumia hari undu ndirika ndore wega ukambiriria gwetha ni kiendete ni atia ngikwo mundurume angĩingĩrio horo-inĩ ũcio nĩ waneneha tondũ ekuoya gathimu kau haro matha ndirero nĩ mutumia wakwa nĩ mũrorire ũru nĩ wona ndeto icio mundurume aingĩrĩra ti ciake laini eti yake nake mundurume harĩ maũndũ mũndũ atatindaga akĩra mutumia wake maũndũ mamwe nĩ maũndũ ma gũcũta mundurume ukaga gutinda ugikinya guikaria mutumia waku thi ukamwira maundu mamwe uiguite oguo uiguite na nduri na wira wamo mutumia gukuria kiuria mwambiririe kurwa mundu ndenda uthi oguo he mutumia meya kamwe hari undu ndenda ukuria ng'ania ri agiraga ki guku mwambiririe oguo haro ni aneneha muno no mundu mungi ogaga atiri ng'ania ni umuonete auma ha kiroko nona kiuria kiu ndoria kiuria the same no ndoria na different way ng'ani agiraga ki guku ni tumwite John agiraga ki guku kiu kiurio gucokerio na rebo yo woka nayo tondu wonaga tagiraga ki nona tukwambaniriria no ugi atiriri ndi weregete kwera John guku no wona ndakurio ndungi no kiuria no kiria ndiegete kumuna ka ona agereira ha kiroko ona ugire nona mundu ucio ni safe mucie wake gukira gucogotha tondu hari roho twendaga kugeria wingire mucie wetagwo suspicion mungereka mucie kwanyu kuingire gwiciraniria guticoka guthira tondu mutumia acererwo hanini ona angegeria gukwira ngari ndithukiire hana ne njue gutire ngari ithukire tondu mwarekire mwiciranirie na andu nimendaga kunina gwiciraniria kunina gwatiriri muthuri angiona ni agea na suspicion akuria ng'ania niki gitumire akugeithie muno guo na ndona mugitheka nake muno mundu ndendaga guteaniria ndeto ta icio tondu wamenya kiria gikuingira mucie wakwa mucie ni uguthira mundu endaga kuheana uhoro wega ekunjiraga atiriri ithe ndui ng'ania nake onaga andu ukaria wega ukakiria no ngiuga bae kariki koreciria atia ni wareka roho ucio uingire mucie kuma hau urikoraga muthuri akwira ni athi wira lakini na mathaa meri uyu ukamenya gwaku ni kwambiriirie riu thina agoka kamurika wacoka ndikanya munguriganirwo no kuona uria ararora ngoko na rigu gwakwa ni kwambiriirie guthuka nake mutumia waku agikuria kiuria akurie riu ri mutumia witagwo Jane ri ni kai ni wanyu mwitainu atia ndoka ku dismiss yo uguo uge reki urajuria uhoro wa atumia nini menya mutumia akwa igakuria uhoro wa mutumia ungi athiururukitie nyamu ta githii meciria mathirukite ta githii agatwaro akona riu no njuririe na umiriru ucio agia naguo wa gukuria uhoro wa mutumia ungi ni ugwati ungiaga gucokia wega kiria gikaga ni atiriri andu makarega gutheria tari mundu orio Jane uhoro wake ni atia ukarega gutheria mutumia waku ni uguo ni eguthi gucituria he mundu ungi riu nikio andu mendaga magatherane worio kiuria ukamenya mundu ni egwiciritie kiuria uhoro wa gutheranira ngoro ri korwo andu ni manyitire kuma kiambiriria tutingire na micie irathira gutheranira ngoro ni nginya mundu kwira mundu atire na nie kuria tumite mucie ri ni turi roho wa kwendwo ni atumia tondu kuri mundu rume uhikanetie no ladies ni gutindari we ona mundu rume ucio athi kanitha hari arugamite twarikia kanitha hau nja okona thirukiri ni atumia maratheka gutheka makigeithanagia iguru mutumia wake nake akauma akoria riu ri kwai mundu utaiganaga neni niki ukwiranaga nacio riu no wona mundu kabatherere mutumia ngoro amwire riu ni ri kuria tumite ri twendetwo ni atumia oro wa kuburira etu maundu mundu imburaga tu twa family kuria mundu aimite
ukaimbũrĩra mũndũ ta rĩu gwitũ gwĩ gathĩna kana na ndanaigua airĩtu aingĩ mũno na ndikwenda kuga ũndũ person no ngwenda kuga atĩ he mũirĩtu wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ aregirwo nĩ tondũ wa background kwao hihi mamu wao agakorwo ndaiguaga wega kana ũgakorwo wĩna thĩna wĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũgũrũkagwo wamũhingũrĩra nĩ kũrĩ kĩbaba ukona mũndũ ũcio nĩ akũrega he tũmaũndũ mũndũ aguo nĩ gwĩtigĩria wa muga especially airĩtu marakĩingĩra relationship-inĩ rĩ tũrĩa twa family background waguo nĩ kwĩhingũrĩra mũndũ ũmwe ũrakwenda nginya ha narĩ na hĩndĩ ĩrĩkũ he maũndũ mangĩ ũroraga ũkona tarĩu nĩguo tũkugaga tũkoiga ũndũ na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga ũndũ ũrĩa warĩtio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũkoragwo wĩ mwega ũndũ ũngiugwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru he hĩndĩ ũngiuga ũndũ no ũndũ ũcio ndũnauga kana ũhingũke na ndũkwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩkũ tondũ haha wendo wĩ igũrũ ucoke wambĩrĩrie ku approach mũndũ waku ũmwĩre atĩrĩrĩ ĩno ĩgũkũ gwitũ twĩ ngoma nĩ gwathũka baba mũkũrũ nĩ mũgũrũki so mũnini nĩ mũgũrũki mwanake nĩ ekũra ũcio nĩ athiĩ mwarĩ wa baba nĩ mũgũrũki ũndũ ũranyona niĩ no niĩ ndĩ mũtwe mwega kũndũ kũrĩkũ egũciona nĩ ũrĩ ũkogũrũke angĩthiĩ gũciona ndeto icio ti njũru nĩ ũreka wega ona nĩ wahingũka ngoro nĩ wahingũka no wacihingũka hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire nona ũguo rĩu ndeto icio itigũteithia nĩ igũkũnina he maũndũ maragio makanina mũndũ handũ ha magwake rĩ magagũthũkĩria na magakũnina piũ na mũtũrĩre waku ũkaregera rĩu haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya rĩrĩa rĩothe twaragia ũhoro wa kwaria ũndũ rĩ tugaga atĩrĩrĩ menya ũhoro ũcio ũrawarĩria ha ũrera ũũ woiga rĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩatũma uge wona ndũkae kwaria ũndũ wa gũtũma onawe rĩu ningĩ ũgĩe na kĩronda thĩinĩ waku ugage atĩ nĩ egũthiĩ kuonana na araika nĩ egũkĩona araika nĩ arĩcemania na araika arandegire tondũ wa gũtuĩka atĩ andũ a family itũ nĩ marwaraga nĩ arĩkĩona araika akona agũrũki take ndakona agũrũki take tondũ wa rĩrĩ we family yao ndĩhana yanyu nĩ harĩa wahingũkĩra hena thĩna tondũ o toguo tarĩu ũguo bishop aroiga tarĩu wahota gũthiĩ ũigue athuri nĩ aria mũno na athuri arĩa matũikagia na ithuĩ tene nĩ maragia mũno agakwĩra nĩ arĩ na girlfriend ũũ nawe wambĩrĩrie gũtũhũka hau wĩ mũtumia hona niĩ ndarĩ nake kwa nja twathiaga na gũkũ Kĩrĩmanjaro tũkoima na gũkũ Kĩrĩmanjaro tũgathiĩ na gũkũ Mombatha mũthuri ũcio akũnyarara ndanakuona no ukiuma hau nĩo akoraga rĩngĩ ũgakorera mwaka ũmwe nake agakũnyarara agakwĩra ciugo cia kĩnyararo ũhana atĩa akahana tondũ we wambire werutania magũcĩ ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndĩrawaria rĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ ndĩrawaria ndera ũ ndamwĩra nĩkĩ ndoigĩra ũndũ ũyũ ha nĩ wagĩrĩire nĩ kugwo koguo onokorwo nĩ tũrahingũka rĩ nĩ wega kũgĩa na ũgĩ tondũ wendo ti ũrimũ ndĩreririe andũ angĩ ndĩramera atĩ andũ mambĩrĩrie kugaga atĩ love is blind it is not bright wa munga nigetha ona mutumia ri gwiciria ona mutumia he haria atabatie kugira gwe tukurora atiriri rĩrĩa ũrathera ngoro ri ũratheranĩra ri wakihota gũgĩthera hĩndĩ ya gũtakiagĩrĩire ngoro maũndũ mathũke mũno makĩria na gũkũ nĩgwa Kameme TV tabarĩra nĩ ya kwĩbanga mũthenya wa Kebas twĩna Bishop Harrison Ng'ang'ande na Pastor Monica Mũka tuthiĩte na mbere na gũgĩbanga ndũgathiĩ kũraihu tũraikĩrĩria o hanini na ngĩcokereria nĩ ngũkĩenda kũigua we woni waku wĩgiĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria na ũrĩa tũraria rĩu thaa ici na thimũ itũ ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku ndũgathiĩ kũraihu.